gutire hindi mundu angitinda akiuga ni mau matikiraga thuti mau matikiraga matai ma yero ona ni ikamba-ini kitui waigua mundu akihuguya akiuga Rigathi yeah, those are stupid words. Mundu ena magego ma white yeah, agacoka akenjwo njuire yothe ucio ni muhungui gutire hindi gugikinya atuike aritwiraga we uria kwenda gwika mundu wa murembe agatonyio mundu uyu ungi akaingira ithue agikuyu twiha ni haturi ni ni ndiratetera agikuyu othe Kikuyu Express no nginya kumenyekane wega ucio ni muhugui wa kuigirira Mwagi wa Irio urauga acia kana wi Mwagi wa ngima nuroririe ciuria cia muthemba ucio no gokai Mwagi wa Irio ni maundu mariku wambi kwira andu haha we uraigua ngimera ati urera ati agikuyu waitu ndukagerie kung'ambirira na nigukwira ringi we wari mwena uria wendaga gutwendia na kuria kwa imundu ici wari mwena ucio no ha goka gucoka kuga ati agikuyu mwe mwena umwe twi mwena umwe na ni kuikaine wega kuma Nyeri nie ndi mwana wa mau I fought for this country mau gutire hindi mekira thuti irahenia mekiraga ruwa na iratu cia mbao na gutire hindi ungikugucoka kuo nie ndirona ta utarona mundu gwitwo Mwagi wa Irio ndio kana Mwagi wa ngima kana Mwagi wa githeri niona ndio ngitwo atia reke ngwire maundu macio uraria haha ndio ufuate Martha Karua ufuate Musea kusimia muone mkasimia pamoja sawa inyo mukirira thirikari itu no tugoga kwira ati agikuyu haha agikuyu turamarutire magago-ini ma mwenda gucuikia magago-ini magiri na ithu tutingirikira maundu ta macio nie ne ngwaria na njarie ma andu aitu oria kuikaine mutigathikiriria mundu uyu ni mundu urite ni mundu turamenya kuria arathie oria maratubea maundu ma maheni maundu mataramenyeka kuria mari ni athie akaruga ngima ciake ni athie akaruga micere yake na nie ndirenda kumenya kuria arenda gututwara am the deputy president of the Republic of Kenya Rigathi wa Gachagua mwana wa mau uyu ona ndio umite mwana wa mau ona matiikiraga miwaru gikuyu athikitwo gwakwa Murang'a na ni uyu uguo ti ati ndi ndui ani kwagera gugithie Nairobi gukoma president wewe urutaga president wa gatatu wa bururi uyu Mwai wa Kibaki ni wa gwitu na kwanyu ni wa ageraga kwagithie kwanyu kwina mundu umite ku ungitongoria bururi uyu yeni kanie nyumite ku we watongoretie ithe ndwathie ukoya ng'ombe ukahurwo nacio mbica gabu ugacokio ukahenania ni waya na ng'ombe nie mau iria wiguaga iria ria kuoko ni iria ria urauga iria riu urauga Mwagi wa iria ugaga uyanaga iria imatu imatu we tiwe wirega kurehe no gwakwa na rori ya njoya no gwe mwenge meike igoro uguo na champagne nituria kuruganirira wendo ri thirikari-ini we opposition yufuate mamu wanyu tata guo Martha wa Karua ureke ndeki ora ngugaga haria ucoke othie we thie ndeki ora ngugaga aya ni ahugui musisikize hii maneno ambayo inaambiwa na hii mtu hii ni mtu ambaye hana mahali anaelekea hana mwelekeo mwasa we afuate Musea kusimia na ndotige maundu macio urenda kureha haha ni tutige maundu macio ndirekereria ne nguga thuti ciothe cia braki cinwo ndocoka gwikira na ithu turauga atiriri kukura na taici yero wage nacio iratu andu ni mathie makaruga micere yao tinya mwa gucuria ngingo makaruge cokaci ciao ithu tina wira na ithu tina tia kwaragio wigite kenioro gukuria sisi tuko na haja mara vitu tatu we horia makamera macio makura ndikwaria ringi sai kahua maundu macio mangi ma micere tutikwenda na Mukimo sawa we wacha hiyo maneno oi mamunene tutangihe wira utiri wira turahe andu ta inyue we wira waku ufati guikara kuria opposition moyu inside our government ranyitana ucio niguo wira acha munene ndui ni gwikaga kindu gitagwo cloud chase we ire nduguikagia tumoko haria kamera-ini ikietha icio guo guikagia guikagio ungienda gukurathima riu urenda wira uriku riu nduki munene ni ndingihota gwikira ati mathuruari macio mana guku thutha ngike cloud chase kana ndingiuka njuge ati mama ni irorire ya riu no nginya njire kaundu he wira ui riu we mundu gwitwo Mwagi wa Irio ri no tukuheira wira wa guthura mucere tondu guo niguo withiragia ui mandungihe ungi kana wa gucama irio ciakwa cigekirwo thumu ucio no ndute ni na maundu maya maku mainegene utigage maundu maya magutinda ukinegena haha mbere ya andu akiuga ati nie ndiri mau no akura ndiri mau tarora uthio ucio uria umite tondu na wana tari wa mau tuthie ugatwe